yo, that's a boy. Waithaka Jane nĩ arĩ na mũgithi kĩrabu-inĩ kĩmwe Kiambu na ota mũtugo athiĩ gũ-perform nyĩmbo ciake ota kawaida na fans ake marakĩ-vibe na nyĩmbo ciake. No he fan ũmwe ũraire maitho ma aingĩ arũgamĩte handũ ethikĩire, andũ angĩ makiugaga nĩ weapon formed against Waithaka, nĩ kuoneka ũrĩa hakiri ciake itirarĩ o gũkũ irarĩ kũraihu mũno. Na andũ comment section nĩ marokire makauga ta Nyambura araugire huyu ni overthinker, ananikalia zile za huyu na ndĩmũinĩre mũno, anatoa Waithaka nguo polepole. Nake wa Karĩndĩ Joseph arauga Wamafosho hata uvae makeup ya Rihanna tunakujua. Waithaka salimia huyo mrembo na umwambie no one time. Precious Linklin Nyambura augite si mtu ajitolea nigongee huyu Kofi akili irudi back to factory settings. Akili cie kuraihu muno. Nake Mr. Hem augite mwili iko club, akili iko nyumbani. By the way nilizima gas kweli, sasa huyu mtoto akiamka nikose. Mwili tuishi na matarania maingĩ muno.